Samidoh and his wife Edday nĩmakorwo magĩakia mwaki Nendainî na gûtuthûra ndereti nene mũno, and this came after Edday shared a photo of her looking so good on her social media pages with a caption that read ati the sun is out and so am I. Na mbica ĩno nĩĩcokire gũkorwo attract so much attention kuma kũrĩ both Samidoh's and Edday's fans. Mafans aingĩ rĩu makiuga Samidoh should be worried, na aingĩ ao makorwo mũno magĩkenio nĩ Edday Nderitu the way she has been carrying herself lately, makiuga nĩ makenetio mũno nĩke as a good wife nĩaratwarithia maũndũ wega mũno, na haha nĩho Samidoh abatiĩ gũkorwo pull up his socks na kwĩhũga mũno, tondũ mafans makiuga ati whenever a woman starts realizing her worth just like Edday is doing right now, she becomes unstoppable and won't stop at anything. Ndegwĩtĩkĩra maũndũ maya ma drama cia Samidoh cikorwo cikĩmũ pull back anymore. Asha, she will keep getting better and better, na Edday has proven to be doing that. Nĩakoretwo akĩrekereria mbica cia self love, self motivation, and her just doing so well in her life. Edday now seems to be focusing so much on herself. Mafans observe ati Edday is putting all the focus and all the energy on herself, ategotidana na maũndũ marĩa mangĩ. She's putting herself first, na niho mafans marakĩra Samidoh he gũkinya haha rĩu ehũge, tondũ Edday has now realized her worth na she won't stop at anything. Na mafans matinakorwo magĩtigĩra gũkorwo makĩmwĩra nĩ marona how good she is doing, how well she is doing, na makorwo makĩra Samidoh rĩu haha he'll just have to pull up his socks. Na Samidoh on the other hand, onake mwena wake wa Facebook nĩakorirwo akĩrekereria mbica onake ĩrĩa ona ĩcokire gũtuthũra gĩcanjama, hamwe akĩng'ethanĩra mũrũmĩrĩri ũmwe wake magĩikanĩria mĩario. Samidoh nĩakorirwo agĩshare mbica ĩno akiuga atĩ nĩahĩnjĩte mũno na athiĩ na mbere na kuga atĩ gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩhĩnja nĩ gũkorwo supporter wa Chelsea. Chelsea nĩyo ĩratũma ahĩnje, akiuga mnaona vile Chelsea imenikondesha, na ĩkorwo agĩshare mbica tukione ũguo arakiuga nĩahĩnjĩte, no mũrũmĩrĩri ũmwe wake ndanakorwo agĩtĩkanĩria nake, na haha nĩho Samidoh makorirwo agũcokanĩria mĩario na mũrũmĩrĩri ũyũ wake akĩmwĩra atĩ wewe umekonda juu ya kumwaga sana, na Samidoh akorwo clap back na kumuuria ulijulia wapi with a laughing emoji, na kumanya na hau mafans magĩkorwo makĩingĩra comment section-inĩ ya Samidoh na gũkorwo magĩtwarithia na mbere ndereti ĩno ya between Samidoh and one of his fans, amwe magĩtĩkanĩria na mũrũmĩrĩri ũyũ wake atĩ kũhĩnja gwake has nothing to do with Chelsea. Asha, makiuga atĩ kũhĩnja gwake has everything to do with the fact that he has multiple wives or other women. No angĩ makĩmwĩra nĩ sawa ke no akĩhĩnje so long as Edday is doing well. Nĩ marona Edday is doing well, judging from the photo that she had just shared shortly before Samidoh updated this post. Makauga oni yake nu Edday is okay, Edday is doing well, Edday no kũnora arenorera, na that's okay for them, that's all they want to see. Ona Samidoh agĩkĩhĩnja no Edday nĩarathi na mbere wega, that's okay for them. Na koguo magĩkĩmwĩra ũmatina thĩna Samidoh ke akĩhĩnja, be it that nĩ Chelsea ĩramũhĩnja kana nĩkĩ kĩramũhĩnja, whichever the case, ũmatina thĩna ke akĩhĩnja so long as Edday is happy and is doing well. Na in fact rĩu nĩ marona no kwĩnorera arenorera o agĩtwarithagia maica make wega, and that's all they want to see. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.